Nĩ mĩhang'o ya kwenja kĩaĩ ĩrĩa ĩnyitĩte thing'a itũũra-inĩ rĩa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo, itanya inene arĩ gwakĩra Njoroge Wachira, ũrĩa hamwe na bamĩrĩ yake matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mwaki mũnene gũcina mũciĩ wao hwaĩ wa iyo. Hĩndĩ ya mũtino ũcio kahĩĩ ka mĩaka 3 nĩ karakuire, o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria hathara nene. Gĩũka nĩguo ndakorire no mwaki kuma hau kana ka mwanake wakwa gagĩtuĩka ga gũkua. Ũguo nyũmba nĩ yahĩire yothe na gũtirĩ kĩndũ onakĩ kĩahonokire. Indo ciothe gũtirĩ kĩndũ angĩoerera onakĩ. Ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ ahunjia othe arĩa a itũũra rĩrĩ atungatĩri aitũ twendete nĩ tũnyitane tũhoe ikomithie ngoma ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ ona ndigwĩciria mathaa maigana nĩ mathiru mĩaki nĩ ta kuma na thutha. Kũringana na Jacinta Wanjirũ, mũtino ũcio wahanĩkire arĩ macakaya ma mũndũ mathomaga kanitha nake, ĩndĩ agĩcoka na mũciĩ agĩkora andũ arĩa marigainie makĩhoria mwaki ta ũrĩa aratarĩria. Ũguo ndirĩ kĩndũ ndahonokeirio onakĩ. Ũguo no tũhoe andũ a wendi mwega, mũndũ ũngĩringwo nĩ tha amenye nake mũthenya no ũkĩe ta ũrĩa ũcio wakĩire. Angĩringwo nĩ tha no atuĩke wa gũtũteithĩrĩria o ũrĩa angĩhota. Akĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithia na indo cia gwaka, Wanjirũ augĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara, aikari makĩoneka gũcakaya kuongerereka kwa mĩtino ĩno itũũra-inĩ rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari itũ, twĩna thĩna wa ngari ya mwaki. Mũthenya Jumatatũ hwaĩ-inĩ kwĩ ngari yahĩire Ngorongo, na rĩu ona haitũ hetagwo Ngorongo ka Wanjikũ, rĩu tũ itũũra rĩmwe na andũ acio tũheo ngari hakuhĩ matũteithie tu na ngari ya mwaki, ona korwo nĩ ka Mwangi matũigĩre kuo, nĩgetha twakorwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ-rĩ tũgakĩona kĩndũ gĩa gwĩtũhorithia. Ũhoro wa mĩaki ĩno-rĩ nĩ ĩratũrigithia, tondũ rĩu-rĩ mwaki ũyũ ti wa mbere, rĩu mĩaki yumĩrĩte ta mĩaki 5 rĩu andũ magĩkuaga. Rĩu ũngĩrora mũndũ ta ũyũ na nĩ mwanake mũnini-rĩ, nyũmba yake ĩrahĩire ĩrathira, na nĩkĩo tũrokire ihenya ona kũrĩa kũngĩ nakuo tũtihoreretie kĩronda kĩa nda. Rĩu nĩ tũrarigwo nginya tũkeyũria ciũria atĩrĩrĩ, katũhĩtĩirie Ngai twĩta itũũra rĩa Ngorongo. Makinya manini tu kuma kwa mũciĩ wa Njoroge, tũratũngwo nĩ mbica ya matigari ma nyũmba kũhĩa mũciĩ-inĩ gwa Teresia Gathoni wa Chege, ũrĩa kĩeha na maithori itirĩ iramũthira. Gathoni augĩte nyũmba ĩno ya rumu 2 nĩkuo mwanake wake arakomaga, ĩndĩ rĩu aracũngĩrĩrio gũkoma kwa nyinamu mũciari, mwanake ũcio akĩrĩkana kũrwara kumana na kĩmako kĩa mũtino ũcio. Rĩu ndathi ndakoma-rĩ, ona ndiranyitĩtwo nĩ toro biũ. Niĩ ndĩraigua kĩndũ kĩracarĩka, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maĩ itanahinga wega kana nĩkĩ, tondũ maĩ rĩrĩa mategũka wega-rĩ nĩ mambaga gũcema ũguo nĩ ũndũ wa mĩrukĩ. Rĩu kuma gũthikangĩrĩria ũguo-rĩ nĩrĩguo ndĩraiguire mũiruo wakwa akiuga mbũgwĩtwo wa mici. Rĩu niĩ naniĩ njikarangĩte ndĩraigua mũndũ aimĩte na bara wa nyũmba aranjĩta, Wagatonga, nĩkĩ kĩu kĩrahĩa gũkũ? Rĩu naniĩ ndinĩ ũndũ ũngĩ ndĩraigire no mbutheri. Tino ĩno ya mwaki ĩthiĩte na mbere gũkũrĩrĩkĩriga kũrĩ aikari a Gatũndũ ya rũgongo, rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmahe thima mwaki. Kuma itũũra-inĩ rĩa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.